Thutha wa hahũ na ciagago kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, mweneni wa thayũ mwena wa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ wambĩrĩirie kuonekana, ona gũtuĩka thukuru nyingĩ iria irahingĩtwo mwena ũyũ itinacokereria ũrĩa kwagĩrĩire kumana na guoya wa kũhithũkĩrwo. Harĩ arutwo 500 arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olmoran, no arutwo 20 macokereirie mathomo, angĩ makĩrĩkana nĩ marĩkĩtie gũthama na kũrĩra tharĩkĩra rĩrĩ, nao angĩ metigĩrĩte kũhithũkĩrwo gũkũ thukuru wa Tumaini ũcũngĩrĩirio gũthamĩria arutwo kanitha-inĩ wa Gatoreki kwa ihinda, na ũgitĩri uma mũgacĩrithie na njĩra nene. Wanakuwa tu shule lakini wanafunzi wako wanakucha, lakini sasa naona leo at least kuna signs. Kwa primary kuna grade 1 and 2, so wengine wako upande huu, the others wako the other side. Mwalimu anang'ang'ana tu nao kidogo kidogo kwa sababu even the number si ile kubwa sana. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya nĩ orĩtie andũ arĩa matarĩ maretĩkĩra gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao gwĩka guo, amu ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie ũtukũ na mũthenya, na mĩhang'o ya kũheana irio onayo nĩ yambĩrĩirie. Zile shule 5 ambazo ziliathirika kabisa, zote ziko na walimu, ingawa pia haijakuwa ni 100%, lakini kila shule iko na walimu wamerudi. Na pia kwa hizo shule 5, shule 2 ndizo hazijaresumu masomo vizuri. Merigwit kuna abaya asubuhi tutaruka kwenda kuangalia, lakini kulikuwa na wanafunzi 2 tu. Inatengenezwa jina gani? Natembeya nĩ athingatĩte aikari kwaga wagagu o wothe wĩgiĩ ũgitĩri, amu thirikari nĩ ĩhotorete kurugucania kona ciothe iria irecirĩrio ekinaĩ gũkorwo mehithĩte, na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũthoga thayũ wa mũingĩ. Wazazi waregeshe watoto shuleni, kwa sababu wasipofanya namna hiyo watoto wanachelewa na masomo. Tumehakikishia kwamba kuna usalama wa kutosha, walimu wako kwa shule, wapeleke watoto shuleni na tuwapatia chakula wakikuwa kule kwa shule. Gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ aikari a mwena ũyũ arĩa nĩ arĩithia na angĩ nĩ arĩmi gwĩtĩkĩra kũheana gĩtĩo nĩguo gũtigĩrĩra ngahĩha ta ici ireyumĩria nĩ ciarigĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.